Nigishanjama kiria gituthukite wabici-ini cia mwonjoria Jimi Wanjigi mwena wa Westlands, maabitha DCI makiambika kambi ya muthenya mugima makienda kumuikia ngono. Kwa ihinda gututhukite ndũgamano gatagati ga borithi na arũmĩrĩri a Wanjigi aria metikite mbu ya kuregana na itanya ria kumuikia ngono, na borithi mamahamũrithitie na ndogo ya guita maithori. Wanjigi arathitangirwo ukungania wa wara na maheni megie thuguri ya mugunda uria wandikithitio na kambuni ya Horizon Hills mwaka-ini wa 2018. Methaite na watho wa kumuikia ngono, maabitha aya maingirite ofici-ini cia Wanjigi iria ikoragwo nyumba-ini ya kwacha na makamuikia ngono ona thengia mucirithania Anthony Murima kugiria Wanjigi anyitwo. Wanjigi uria wanirire itanya ria gukahuranira giturwa gia president atwaritwo ofici-ini nene cia ruhonge rwa uthuthuria na erigirirwo gukinyio igoti-ini muthenya wa rucio. Ica-ini ikuhi Wanjigi akoretwo na ngucanio na mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti kumana na matharaita maria oire mwaka-ini wa 2017 kuma muciĩ-ini wa Wanjigi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.